Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova nĩgĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩgĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova wĩ mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
Tugerie Baba gwĩ thũ ciothe cia maro maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha, hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mwathani arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai witũ arokũrathima na Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega, Ngai witũ arogũtoranĩria na Ngai witũ arokũhotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩbatiĩ nĩ kũhunjio, nĩguo ibuku rĩa Timotheo rĩtwĩraga. Mwĩkaribu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩndakena nĩndakora nĩmũnyitĩrĩire kĩgongona wega, namba ĩyo yuma njega, so ũguo namba ĩyo nĩyangenia mũno na ndera Ngai amũrathime, tondũ andũ aingĩ mangĩũka mage mũndũ mũciĩ nĩ gũcoka macokaga. No inyuĩ nĩmũkiragĩrĩria tondũ nĩmwĩmenyete na nĩmwĩtaũkĩtwo na mũtirataganĩria. Niĩ no mũnjonore no mũtiraconora Ngai. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie. Na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa wĩra wake. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata wa mahinda marĩa tũrĩ. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega Jesũ kĩgongona gĩtheru. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na we ũiyũrĩtwo nĩ ũthingu na ũtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Jehova ndũkae kũrora mawathe makwa kana ũhũthũ wakwa, no nĩ ngatho nĩ tondũ nĩnjĩtĩkĩtie nĩ ũgũkorwo ũkĩhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra mahinda maya ma marigĩrĩrio thĩ ĩno yothe yaraga riũa na ĩkoira mbura. Na niĩ nĩngwaria mũgambo waku ũrĩa wathanĩte, nĩngwaria kiugo gĩaku kĩrĩ hinya na ũhoti,
kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka, we Ngai mutheru na muiguatha. Ngai wi mwihokeku, Ngai ni uri uhoti. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo. Ngai ni ndakwambararia muno, Ngai ni ndagutugiria muno. Hegwitikirika wira-ini uyu nigetha njariririe kanitha waku mahinda ma marigiririo. Ndaguthaitha witikire gutwarana hamwe nani na witikire kuhotanira maundu-ini mothe. Ndanengera na ndungata na ngomba ya wira waku Rachel Wangari moko-ini maku, mutherie no mwamure Ngai kigongona kia matu-ini. Herete mawihia na mawaganu make, na ngakwira umuririkane ni tondu wa tha ciaku. Muhotanire Ngai kigongona kia ma, no ruwe mbara na aria maruaga nake muthenya na utuku. Tukiingirwo tungata-ini wa mahoya ma hwaini ndagika-ini no na ithaa riri, itikira gukorwo wi Ngai witu, itikira gukorwo uri uhotani witu, na witikire gukorwo uri hinya witu. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndongoria no reke ndutane na njira ya Roho Mutheru wa Ngai nigetha kiugo giki gikinyirire andu aku. Ni thengio ni utindanitie na ithuĩ cikaro itiganite, ni thengio ni utuhotanĩire. Ndeiga hariwe mwathani na ngeiga hariwe Ngai witu, na ni wega-ini na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Yana inya umiririe ngoro, uiyũrĩtwanĩra mutheru, umbũre ũira wa gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama muthenya wa umuthi, mundu angiura kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, muthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, kĩana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru.
momori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ momori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ momori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo tũmwĩtaga atĩ Ngai wĩ momori wanamomorera ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo atariĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television ona mũtũrũmĩrĩri we Theophila online member. Ngai akũrathime. Na we Theophilo television member. Ngai akũrathime. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai no ũtũmi wa Ngai ũkũigane. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri, na makĩria mauguo nĩ honokete na ngakũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Amu nĩ aranjĩra nĩ mũtheru, koguo nani nĩ batiĩ gũikara ndĩ mũtheru. Ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire, ngĩrutanĩria njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6 ndĩti icio ciandĩkwo mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri ũcio 6 mweri wa 10, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri ũcio 6 tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ, na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. We harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire, nani harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩa wathomaga tene, kũrĩa warĩ tene, na kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ. Igongona icio nĩ ikaraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kuma waganu, nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kuma matagĩrĩire. Igakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera ti kũherithio atĩ, ihinda rĩa kũhera na kumbũra na tũkĩrĩa kĩgongona rĩkĩo Jesu Kristo. Tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ kĩgongona, na tũnyue thakame ya Jesu Kristo, nayo thakame ĩyo no kĩgongona tondũ nĩ Jesu Kristo. Tũgakorwo twĩna igongona rĩrĩ rĩa gũtũtigithũkania mĩario yarĩtio mĩũru nĩ igongona iria twathomaga. Atungatĩri arĩa marĩ aitũ rĩngĩ kũrĩ amwe marĩtie mĩario ĩtarĩ mĩega ĩgatũkinyĩrĩra, nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria mĩario yothe na gwĩtigithũkania. Rĩgakorwo igongona rĩa gwĩtigithũkania makanitha marĩa twathomaga. Amwe mohetwo itambaya, amwe mahetwo nguo kanitha-inĩ cikarutĩrwo magongona. Nĩ tũgakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna ihoya, nĩkĩo rĩretwo nĩ ũngano mwamũre wa Bathaka. Na Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga na kuoya mangĩ merũ. Rĩu tũtige igongona icio ciothe kũrĩa twarĩ, tũtige maũndũ marĩa mothe twĩkire, twambĩrĩrie gwĩka maũndũ mangĩ merũ. Rĩu tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ arĩa mohetwo nĩ ndini, marũmagĩrĩra ndini, nĩ mĩtaratara, nĩ maũndũ ma ndini, nĩ maũndũ marĩa mekagwo ndini-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrekia mĩtaratara, kũrekia ũndini, kũrekia maũndũ mothe, tondũ andũ aingĩ mathikagĩra kanitha makaga gwathĩkĩra Ngai. Kũrekia mawatho mothe ma kanitha, tũnyite Jesu Kristo arĩkĩo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Koguo Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga tuoe mangĩ merũ, tondũ mũndũ ũroya thakame ya Jesu Kristo kũmenyua, oe mwĩrĩ wa Jesu Kristo aũrĩe, nĩ gũtiga atigĩte drinks iria ingĩ ciothe, agatiga kũrĩa indo iria ingĩ ciothe itagĩrĩire, arĩe Jesu Kristo na anyue Jesu Kristo. Koguo rĩgakorwo igongona rĩa kũmomora ciugo ciothe ciarĩtio njũru cirĩera-inĩ, tondũ tũrathomirie ũhoro wa ciana cia Eli, na tũrona wega kĩgongona kĩratũtarĩria thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 3. Kĩgongona kĩratwĩra wega atĩ Ngai erire Samueli, Ngai egũtũra herithagia nyũmba ya Eli nĩ tondũ wa Eli kwaga kũmwarĩrĩria kũrĩ ciana ciake.
na ciana ciake gwika mawaganu Eli akirega kumagiria. Koguo ithui ni tugukorwo tugitithukania na waganu wothe twekire kigongona-ini. Kiugo kiratwiriria ati ciana icio cia Eli cierehereire waganu. Ithuĩ nĩ turerehagĩrĩra waganu nĩ kũrĩa twathomaga, no rĩu nĩ tũmenyete ma nĩgetha tũrute ũkombo-inĩ. Koguo gũtiramakania nĩ maũndũ maigana marĩtio kũrĩa wathomaga, nĩ maũndũ maigana wĩrĩtwo kũrĩa wathomaga, nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania tondũ ithuĩ tũrenda Jesũ, tũrenda Ngai, tũrenda kĩgongona gĩothingu na ũtheru na ũhoro wa ma gĩthamake thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ciana citũ. Koguo nĩ ũgoka mũthenya ũcio wa ũngano mwamũre Friday yo ya mweri 6 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongoma Rũrũi kwambia thaa 2 cia rũcinĩ nĩguo tũgakorwo na igongona rĩu. Ngai akũrathime, ndakũhitha na thakame ya Jesũ Kristo gĩũka, ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndahoya Ngai agũtongorie na agwĩke maũndũ mega. Kũu wathomaga mĩario ĩrĩa yarĩtio tũmĩagithie hinya, magongona marutĩtwo tũmagithie hinya, tondũ Matthew 18:18 ĩratwĩra nĩ tũhetwo hinya na wathani. Nĩ tũcemanie hĩndĩ ĩyo tũkĩarĩria igongona icio, ciugo icio cirĩera-inĩ, tũciharaganie ciothe, na kuma hau tuoe mangĩ merũ ma kĩgongona gĩothe na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai akũrathime wĩ mũthuri, Ngai akũrathime wĩ mũtumia, Ngai akũrathime wĩ mwanake, Ngai akũrathime wĩ mũirĩtu, Ngai akũrathime wĩ kana ga kahĩ na kana ga kũirĩtu, ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina, ndathĩrĩria kĩrathimo. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ igongona rĩrĩ, ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo Friday ya mweri 6 mweri wa 10, ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Igongona rĩrĩ Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongoma Rũrũi, ndarĩtĩria rũirigo mwaki wa Roho Mũtheru. Andũ aku magĩũka, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Yuma muted nediganĩirwo nĩ kũ unmute, no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega, na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona rĩo ũtarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ, na ndũrĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Nĩ njũĩ ndũrĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, nĩ tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atwarane hamwe na inyuĩ mũthenya na ũtukũ.
Mwe karibu sana utungata-ini uyu wa mahwa ma hwaini nigetha tuigue mugambo wa Ngai, tuigue kiugo kia Ngai na tumenye maundu maria Ngai witu atuhaririirie muthenya wa umuthi. Uyu niguo wira, na wira uria Ngai atuhete ni nginya tungiruta na no nginya tungiugacirithia uria wagiriire. Kuri urutaga wira ni wira uhetwo, ruta wira wega, na ni guku uhetwo wira ni Ngai ndi urute wega itari na limitations cia maundu, na Ngai witu aguteithie maundu-ini mothe. Ngai witu amurathime, rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere no tugi wa Ngai na kiugo kia Ngai. Ni ndagutia muno muthamaki wa thamaki, we Ngai utacenjagia na utagarurukaga. Ni ndakunenehia muno we uikarire giti gio thingu na gio theru. We uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini, ritwa riaku rirotugira muno. Ndahoya kunyihio niwe Mwathani, ndahoya gutugirio niwe Ngai, na ndahoya kurubirirwo niwe mbara cia mithemba yothe. Ni wega ni tondu Ngai wakwa Mwathani wakwa mbara ikiarahuka ni ukoragwo waritie, ni ukoragwo wonanitie, ni ukoragwo uguritie. Na ni thengio ni tondu we niwe Ngai wakwa, we niwe mwihoko wakwa, na we niwe gikeno giakwa. Jehova muthamaki wa thamaki, ndahera mawihia na mawaganu makwa, ndahoya kuririkanwo niwe, ona kurithio niwe na kumenyererwo niwe. Ndahoya urithia thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, umahotanire maundu-ini mothe ni tondu ni uri uhoti. Ni thengio ni tondu andu aya hamwe nani twatinda cikaro itiganite, no ni watwihokera ithaa ria gugwita Ngai witu, ni watwihokera ndagika ya gukwambararia muno na gukunenehia muno, ni watwihokera ithaa ria kuga wi mutheru na wi muthingu we Ngai wa iguru. Ithui ni turemagwo ni guikara uthingu-ini no theru tocio waku, no ni tui ni tukwirirwo mutharaba iguru. Ritwa ria Jesu witu rirotugira, uyu ukuaga kaingira mbirira na akariuka, atoretie wara na uge wothe wa Saitani. Ni thengio ni tondu wa andu aria utunengerete mari miigua miturire-ini itu. Ni thengio ni tondu wa andu aria utunengerete nigetha matutwirie na matutaukwo, na matutaukwo matihota gutunina, na matutaukwo matihota gututhengia kiugo giaku no kio kingituthengia. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, na ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ni kuri andu mathingatanaga na miturire itu na miikarire itu ya thiini muno, no ngakena na ngagoca ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya. Ni kuri andu matumaga thutha muthenya no tuku nigetha matutwirie, no Ngai ni ngugutia na ngagukumia ni tondu we ni wikaga maundu ma kwigocithia na ma kwionania. Ni kuri andu turutaga wira nao makoragwo mari uthu na ithuĩ, na Ngai kigongona kia matu-ini metuaga arata no mariaga moko-ini maitu. Ritwa riaku rirotugira, na ritwa riaku rironeneha muno. Ni thengio Jesu kigongona kia ma we utacenjagia na utagarurukaga. Nie ni gugutia na ngukumie ni tondu wa uhotani waku. Ni gukwambararia na ngugocithie ni tondu wa ritwa riaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa wionanie maundu-ini mothe, na tondu ni uri uhoti na ni uri hinya Ngai, ni ndakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia. Na tondu ni uri uhoti muriithi mwega, Ngai wakwa Mwathani wakwa wigocithie mbara-ini cia mithemba yothe. Ruwirira thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, umahotanire moko-ini ma Kalidei ona moko-ini ma Afilisti. Mahotanire moko-ini maria mari ugwati munene, moko-ini maria moraganaga na maria maitaga thakame, moko maria mendaga kuhunithia wira wa moko maku. Ngai kigongona kia matu-ini maruwirire no mahotanire ni tondu ni uri hinya, turuwirire no tuhotanire ni tondu ni uri uhoti. Jesu kigongona kia ma, tukiambiriria utungata wa muthenya wa umuthi twahoya gutherio na thakame theru ya gaturume. Tutigaine gukuhiriria giti-ini giaku gio thingu na gio theru, no ndahoya gutherio na kwamurwo niwe. Ndahoya uge wa matu-ini no menyo wa matu-ini, ndahoya utauku wa matu-ini ndeithitio ni Roho Mutheru wa Ngai.
nĩ njũĩ nĩ kũrĩ matuaga cira na makarĩkia, no we cira waku nĩ twakinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrĩithi mwega, nĩ tondũ we ndũtũtuĩrĩire, ũtũtuĩrĩire tũngĩaga kũigua maathani maku na kũmahingia na kũmarũmĩrĩra, no tondũ nĩ tũkũmahingia nĩ tũgũtwarana hamwe nawe kiugo-inĩ gĩaku, ũtũthomithie na ũtũrute maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Twetia ũũgĩ wa matu-inĩ na ũtaũku na ũmenyo wa matu-inĩ, arĩa marĩ kũraihu, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa maratwĩrorera mwena wa online marĩ thĩ ĩno yothe, na arĩa maratwĩrorera mwena-inĩ wa Theophilus TV Kenya handũ ya rũma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩ othe maranjĩrorera na magathikĩrĩria, Ngai ndakũhoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka, ũhe kũiguĩka, na ũhe mũgambo wa gũtũma kiugo gĩaku kĩmakinyĩrĩre. Ndahoya ndĩnyihĩtie ngĩmenya we nĩwe Ngai wakwa na nĩwe gĩkeno gĩakwa, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Yaro
Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime mũno na amũike wega. Kethondeke aici itikae kũhĩtana. Nĩhĩtanaga rĩmwe ũkona ti ihonoku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Si hau nĩ njaga. Watinda atĩa kũrĩa watinda. Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ watinda na thayũ wa Ngai na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Jesũ witũ na nĩ ndatinda menyereire uge wa Ngai na ngagĩkenera Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake na ngakena nĩ kũmenya amenyererwo ũguo wothe nĩgetha ndehe haha njuge Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa mothe Ngai witũ abangagĩra andũ ake nĩ mega, ta ũrĩa tũgũthomaga rũcinĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na kiugo kĩu nĩ gĩatinda kĩneneheire andũ na ndinakĩona TikTok-inĩ, ndinamenya kĩregire gwĩkĩrwo nĩkĩ na ndinamenya kĩregire gwĩkĩrwo kĩrĩa-inĩ nĩkĩ, no nĩngũgĩtuĩrio wega. Bwana asifiwe sana. Na ngamenya Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai na nĩ tũthomire kiugo twamenya atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31 arĩa tuma nao kĩroko twaigua Ngai nĩ atũhotanĩire kũrĩ andũ arĩa marĩ na hinya gũtũkĩra. Ngai nĩ atũrũĩrĩire kũrĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire gũtũkĩra. Ũguo Ngai nĩ akoragwo akĩmenya tũtiũhagĩrĩra, tũtikoragwo tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe, tũtikoragwo tũkĩmenya maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Na tũtikoragwo tũhĩgĩrĩire njĩra-inĩ ciothe, tũtikoragwo tũhĩgĩrĩire thimũ-inĩ ici. Nĩ kũrĩ arĩa mohĩgĩrĩire thimũ-inĩ ici, nĩ kũrĩ arĩa mohĩgĩrĩire macini-inĩ ici, nĩ kũrĩ arĩa mohĩgĩrĩire mĩtambo-inĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. No kiugo kĩa Ngai gĩgũtwĩraga Ngai nĩ arũĩte mbara ciothe nginya ũtũũro-inĩ waku kũrĩ arĩa mohĩgĩte gũgũkĩra. Ũguo Mũisiraeli, ũũgĩ ũrĩa ũrũagĩrĩrwo nĩ Ngai wĩ thĩinĩ wa Mũisiraeli nĩ ũũgĩ na ũmenyo wa Roho Mũtheru. No wage kũũhĩgĩrĩra mũno na maũndũ ma thĩ, no ũkorwo ũhĩgĩrĩire mũno na kiugo kĩa Ngai, na ũkorwo ũhĩgĩrĩire mũno na gũthikĩrĩria kũigua mũgambo wa Ngai, no ũkorwo ũtarĩ ũndũ ũngĩ ũĩ. Bwana asifiwe sana. No kiugo gĩgũtwĩraga Ngai nĩ arũĩte mbara icio ciothe na twetĩkanĩrie hamwe atĩ ona andũ arĩa marĩ hinya igũrũ ritũ Ngai nĩ arũĩte mbara icio. Mbara nĩ iritũhaga, rũgendo nĩ rũritũhaga, no kiugo gĩtwĩrire Ngai nĩ ahotanĩte. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ njũĩ nĩ watinda wega ũhotanĩirwo nĩ Ngai na ũrũĩrĩirwo mbara cia mĩthemba yothe nĩ Ngai na wĩkĩrĩtwo hinya na ũtaũku wa maũndũ, na ngakena nĩ kiugo kĩu tondũ nĩ kĩranenehera meciria makwa mũno na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na Ngai nĩ akoragwo na mũbango wa ũtũũro wa mũndũ. Ngai nĩ akoragwo na mũbango mwega igũrũ rĩa andũ arĩa endete. Ngai arĩ na mũbango mwega ona mũndũ gwĩtwo Daudi athinĩkanio nĩ nyũmba ya ithe. Ngai arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩake, na Ngai amũtwaraga na amũkinyie level igũrũ mũno. Ngai nĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa Moridekai, ona atũrĩte ahũrĩtwo nĩ heho harĩa kĩhingo-inĩ, ona kĩnyũrũri gĩoka, na mũndũ ũrĩa warĩ na hinya igũrũ rĩake, hinya wa Ngai ũkĩonekana, guoko kwa Ngai gũkĩonekana igũrũ rĩa Moridekai. Ũguo Moridekai ndamenyaga atĩ Ngai nĩ amũrũĩrĩire mbara kũrĩ andũ arĩa marĩ na hinya kũmũkĩra. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Daudi ndamenyaga atĩ Ngai nĩamũrũĩrĩire mbara igũrũ rĩa thũ ciake ciothe na igũrũ rĩa Mũfilisti ũrĩa wanyũrũragia maguta ma Ngai. Mwathani Ngai witũ aruoneneha. Onawe igũrũ rĩa thũ ciaku icio ikũrigicĩirie, icio ikumaga thutha mũthenya na ũtukũ, icio ciendaga kũng'aũrania na kũnina wĩra wa Ngai, acio mendaga kũhukia ihiko ciene, acio makoragwo matagetetwo nĩ Saitani magetĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ndaimono, acio marĩ hinya mũno na marĩ ũgĩ mũingĩ mũno. Ngai nĩ arĩ hinya, Ngai nĩ arĩ ũhoti, na Ngai nĩ akũhotanĩire mũno igũrũ rĩa andũ acio marĩ hinya na marĩ ũhoti. Nĩ nyandĩkĩirwo message nyingĩ na ngerwo nĩ andũ maigana ũna nĩ ndikĩrire kiugo-inĩ kĩu mũno, na ndona ti therũ Ngai atangĩkũrũĩrĩra kũrĩ andũ arĩa marĩ hinya gũgũkĩra ndũngĩhotana mbara. Bwana asifiwe sana. Ũguo tiga kũigua ũkĩũrwo nĩ hinya, tiga kũigua wĩna kĩeha, tiga kũigua ũgĩthangania, ĩtĩkia andũ arĩa marĩ hinya gũgũkĩra Ngai nĩ arũĩte mbara ĩyo na agakũhotanĩra. Ngai nĩ akũhotanĩire igũrũ rĩao, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ikuũ ikĩoneka, nĩkĩo gĩtũmaga wone ciana nyinyi ikĩthira, anake anyinyi magĩthira, airĩtu magĩthira. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kũroneka premature death, tondũ Ngai no akũrũĩrĩre na njĩra cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩkuũ kĩrĩa gĩathagĩrĩrio na kũrĩ we gĩtingĩgũkinyĩrĩra we, tondũ ti mũndũ ũninanaga, nĩ Ngai, na gĩkuũ gĩtihingũragĩrwo nĩ mũndũ, nĩ Ngai. Gĩkuũ kĩrĩa gĩathagĩrĩrio kũrĩ we mũthenya na ũtukũ, magongona marĩa marutagwo, kũnyitanwo kũrĩa kũnyitanagwo na mĩcemanio ĩrĩa ĩcemanagio na ĩrĩa ĩcemanĩtio rĩu, nĩgetha worotwo na nĩgetha ũkĩrĩrwo kwanyu wĩra-inĩ, biacara-inĩ, maũndũ-inĩ maku mĩciĩ-inĩ, maũndũ-inĩ mothe, andũ acio marĩ hinya Ngai nĩ akũhotanĩire kũrĩ o. Andũ acio marĩ ũhoti Ngai nĩ akũhotanĩire na hinya wake na ũhoti wake. Andũ acio mohĩgĩrĩire mũno mũno maũndũ-inĩ matikae gũkũmakia, makio nĩ ũrĩa Ngai akũhotanĩire igũrũ rĩa andũ acio mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Noguo nĩguo kiugo kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ tũthomire ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũrwo nĩ hinya nĩ maũndũ mothe marĩa ũrenda gwĩka, Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Rũgendo ũrenda gũthiĩ, Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Biacara ũrenda kũruta, Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Arĩa marĩ ũthũ na wĩra wa moko maku, Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Arĩa marĩ ũthũ na ũtungata waku, Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Arĩa marĩ ũthũ na mũikarĩra na mũtũrĩre waku, Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngorire ũhoro ũcio nĩ wa komentwo mũno nĩ andũ, na ndamenya nĩ kiugo kĩnyitirwo nĩ andũ mũno, na ngakenera Ngai na ngagĩa na hinya nĩ tondũ wa kũmenya nĩ mũthikĩrĩirie na nĩ mũiguire. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngakĩgoca Ngai na ngambararia Ngai nĩ tondũ ciugo iria tũraria nĩ ciugo cia kũmũtĩithia, na ciugo cia gwĩkĩra meciria maitũ hinya, na ciugo cia gwĩkĩra ngoro ici citũ hinya, na ciugo cia gwĩkĩra mĩĩrĩ ĩno itũ hinya. Ngai agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai agakorwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ndũkorwo nĩ hinya wĩ rũgendo-inĩ, ndũkage thayũ wĩ rũgendo-inĩ, tondũ challenges no nginya ũtũngane nacio. Njuko, rũmena, rũthũũro no nginya ũtũngane naruo. Bwana asifiwe sana. Andũ makwambĩire wambu, nĩguo maandĩko moigaga atĩ manyambĩire wambu wa kũndega. Andũ makwambĩire wambu wa gũgũtega, acio nĩ ũgũtũngana nao, na nĩ andũ aritũ mũno. No andũ acio aritũ ũguo, Bwana asifiwe sana, menyerera amwe matigakorwo marĩaga metha-inĩ yaku, marĩaga thigino yaku. Ũguo rĩ, ũmenyerere mũno, na ndũkae kũrwo nĩ hinya, ndũkae kwaga thayũ, ndũkae kwaga gĩkeno. Ikara wetereire Ngai nginya ndagĩka ya mũico. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
ngakena nĩ kũmenya ũtorania ũrĩa Ngai witũ egũtorania naguo ndegũtorania nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, egũkorwo akĩrũĩrĩra na agĩthara kiugo gĩake. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 nĩ tũraririe maũndũ matiganĩte na tũraria maũndũ marĩa mararigithia andũ, no ndĩrakwĩra ũtige gũthikĩrĩria ũrĩa ũĩ na ũrĩa wanaigua, twambe tũtuĩrie kĩrĩra harĩ Ngai, tũmenye anja ĩkumĩrĩra ha. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Kũguũrĩrio 14 nĩ kũrĩ andũ mamĩhunjagia wega mũno, makoiga gũtirĩ igũrũ rĩthiagwo nĩ rĩa ihũrire, makoiga gũtirĩ andũ angĩ marabatarania igũrũ, nĩ rĩa andũ 144, na nĩ wega tondũ no maandĩko nĩ gũithomwo thomaga, no naguo ũtaũku wa kiugo naguo Ngai witũ arotũhe na ũmenyo. Nĩ mũkũririkana tũgĩthoma ibuku rĩa Jeremia, njoke thutha hanini, nĩ mũĩ rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Hanania. Hanania nĩ kĩekire thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwa Jeremia. Nĩ mĩgambo ĩrĩkũ ahũthĩrire thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwa Jeremia? Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩario ĩrĩkũ aririe thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Jeremia? Jeremia nĩ aririo nĩ Ngai na heyo ũhoro wa Babuloni gũtahwo mĩaka 70, na nĩgetha Danieli onekane, na nĩgetha nayo revelation ĩgacĩre gatagatĩ-inĩ ka Danieli na Kũguũrĩrio, na ibuku rĩa Sefania, na ibuku rĩa Zekaria, na ibuku rĩa Isaia. Na Ngai witũ nĩ Ngai, ona kĩambĩrĩirie kũratha, ona kĩambĩrĩirie kũruta ũnabii. Mũthuri ũcio gwĩtwo etagwo atĩa? Tandirikaniai ndigakorwo nĩ ndĩrahĩtia, na ũnjĩre twathomete Jeremia cigana. Bwana asifiwe sana. Agĩkorwo onake nĩ ambĩrĩria ũrathi na ambĩrĩria kwaria matũhũhũ, tondũ ndathikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Tondũ korwo nĩ athikagĩrĩria mũgambo wa Ngai ndangĩaragia matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Na we akiuga atĩrĩrĩ, Ngai oigĩte thutha wa mĩaka 2 mũkuohorwo. No Jeremia nake araria ũhoro wa mĩaka 70, na andũ makarĩra mũno na makamaka mũno. Oigire mĩaka 2 andũ nĩ mekuohorwo. Ndona Godchild nĩ acokia wega, mĩaka 2 andũ nĩ mekuohorwo. Benedicta Ndegwa nĩ thengi, no atwĩra nĩ Jeremia 28. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio menye me kanitha ũmwe. Hanania na Jeremia menye me kanitha ũmwe, no harĩ mũnabii ũmwe ũrenda kũiguĩka gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ũguo ageragia kũgũithia ũyũ ũngĩ, ageragia kũnina mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Bwana asifiwe sana. Na akiuga thutha wa mĩaka 2 andũ nĩ mekuohorwo. Na nĩ njũĩ no kwarĩ na ameni. Bwana asifiwe sana. Hanania mũrũ wa Azuri, Jeremia 28. Nĩrona nĩ mwacokia wega, inyuĩ mũrĩ arutwo wega, na mũrĩ andũ mangĩthomithĩka wega, na mũrĩ andũ mahĩtũkaga kĩgeranio mũno. Ndirĩgĩte kuona mũkĩgwa kĩũria, no nĩ nyonaga mũkĩhĩtũka kĩgeranio. Jeremia aririo nĩ Ngai, aheo ũhoro wa mĩaka 70. O hau nake Hanania mũrũ wa Azuri arahũka, na ambĩrĩria kuga thutha wa mĩaka 2 nĩ mũkuohorwo, na mwaka ona wa mbere ti mũthiru, ona mĩeri 2 ti mĩthiru, ngwĩciria na mathaa matiarĩ mathiru. Bwana asifiwe sana. Ngĩgĩkũria atĩrĩrĩ, mũndũ angĩũka oerere kiugo gĩkĩ igũrũ kĩa Prophet Hanania rĩ, nĩetwo wega nĩ Nancy Kamau. Prophet Hanania rĩ, mũrũ wa Azuri rĩ, akĩoerere igũrũ rĩ, githĩ ndekũmũhunjĩria mwĩrĩ na inyuĩ no mũgũkĩohorwo. Bwana asifiwe sana.
no ndaramenya details. Nikio ari wega guthikiriria mugambo wa Ngai, na nikio ari wega guthikiriria uria Ngai aroiga. Na tondu Ngai ni aragia na njira nyingi, maandiko matwirite atiriri thiini wa ibuku ria Ayubu ati amukwaria Ngai ni aragia ria mbere na ria keri. Na Ngai aragia hindi iriku? Aragia riria andu makomete toro munene, niguo ahinguraga andu matu akamekera uhoro, na mangiaga kuigua ni ugwati munene muno. Na maragiria na njira iriku? Amaragiria na cioneki na iroto, tondu ungikirota uguo githie na njira urotaga riria ukomete. Kioneki no wone ndagika yothe, tondu mundu gwitwo Kornelio ni guikara ikarite uguo thiini wa ibuku ria Atumu, agicuthiriria makite, akiona muraika arauka akimwitaga, Kornelio, uhoro waku Kornelio, na ni riboti arehagirwo. Bwana asifiwe sana. Kornelio ndari toro, niguo kiugo kiugaga. Agicuthiriria makite, akimwira kuheana gwaku na kuhoya gwaku ni gukinyite iguru kuri Ngai. Uguo Ngai ni aragia na njira ya cioneki na njira ya iroto, ni tondu ucio niguo unduire wa Ngai. Twi haha thiini wa kuguririo 14. Uyu ni ugurio wa mundu gwitwo Johana Mwendwa, na Johana Mwendwa uririkane ni ari na wira muritu muno arutire, na ni ari na wira muingi muno muru aruteirwo. Ni aruteirwo wira wa kurugwo na maguta. Ngwiciragia muthenya uhoro wa kurugwo na maguta, ndona ni turugagwo na njira nyingi muno. Ni turugagwo na njuku, tukarugwo na ruthuro na rumena, no ukaga kuhia, tondu ni kuri mundu wiriragiria kuona utarugamite hau urugamite. Ni kuri mundu wiriragiria kuona utaikarite uguo uikarite. Ni kuri mundu kwendagirwo maundu moru, na andu aya ti andu wega. Mwathani arogocwo muno. Ngai aroguteithia na kuhe ugi no menyo no tauku, no ndukarumirire kihunjio kia Hanania muru wa Azuri, tondu ni uiguite na kihunjio giki giokiraha gukorwo ni uiguite atiriri ati iguru ni riihure, kana nduiguite uguo we. Maundu maria uiguite megie kuguririo 14, ndirenda twimathirie kirira kia Ngai, kirira kiria kio kiria gutari hindi gigucenjia kana kigaruruke. Uhoro wa marigithathi ni turagutiirio haha, na turahutirio uhoro wa andu aria matari na kaugu, na turoiga nigo tuguteterithia hanini muno uhoro wa andu aria matari na kaugu. Na ndirona atiriri we wina kaugu, ona ni ndina tugonje tuingi muno, ni kwaja twakwa ni tuingi muno, ni Ngai ajigwirire tha. Tuwathe turia ndireke indimwire ni tuingi, ni Ngai kuhonokia na kunjigwirira tha. Mwathani arogocwo. Ona we tuwathe turi uri ni tuingi, ni Ngai gukuhonokia na gukuigwirira tha. Bwana asifiwe sana. Twarora turona atiriri ithuĩ turi ahonoku, na ni twendete Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ni twiriragiria gukaingira Jerusalemu njeru, no tutiretikirika level-ini ino ya gukorwo ni twaritie maheni na twina kaugu. Kaugu ri ndiroigire ni tugukarora na njira ino neri ingi, na hari undu turaringithanagia kaugu naguo. Ni undu uriku turaringithanagia naguo? Ta ndirikania muru na mwarĩ wa ithe witu nigetha tutwarane wega. Bwana asifiwe sana. Turoigire ni hari kaugu no nduri kungi, tondu tugugu tutu ri, haleluya. Kiugo kia Ngai nikio giatwiririe atiri thiini wa kuguririo 13 kamuraini ka 18 ati naho haha hena ugi. Tukuhuthira ugi uriku no menyo uriku ni tondu wa kaugu gaka twinako, ni tondu wa maheni maria twinamo, ni tuhenetie atumia itu, ni tuhenetie athuri itu. Bwana asifiwe sana. Angi mandikaga nginya ma-CID gutwiria atumia, gutwiria athuri. Angi mandikaga nginya andu a IT, angi mandikaga nginya andu a mithemba mingi. Hari ungi wanjirire andikitwo ni muthuri wake kumaga mutumia wake na boda na thutha, mwanake murata wakwa muno. Bwana asifiwe sana. Tondu ndurehokwo na gutire na kwihokana, na kwihokana ni kwaga. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa maheni ma tunua twitu ri ni ui ni mariku?
Turaririe uhoro wa ugu na wonje. Bwana asifiwe sana. Tuwonje kana tuwathe. Watwita wega muno military. Tuwonje tu kana tuwathe tu. Kau ni gakuyu kega. Na Ngai agikurathime. Bwana asifiwe sana. Kihunjio kiria andu aingi maiguite ni kia muthuri uria gwitwo Prophet Hanania akigeria gukanja kihunjio kia mundu gwitwo Jeremia. Na agakira andu kanitha o watu wa Yesu kugiriri uguo ni mwaigua ni mukuohoro thutha wa miaka 2 na kuri andu metikirie na no maiguite urathi wa Jeremia. Ndugetikire kugarurwo meciria ni mundu, ndugetikire kuhuthio ni mundu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni Ngai, na Ngai aroguteithia. Tareke twambe turore hanini uhoro wa maheni. Kegwire okorwo kwi roho mukuru, roho ukurireire no takuaga, wina miaka mingi, ni roho wa maheni. Na mundu wa mbere kuhenio ari mutumia, na nikio muturite muhenetio mugaikio box. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe turore hanini uhoro wa maheni, tucoke no tukuingira haha turore andu 144. Tajira atiriri ni ati uri wahenania, ni ati uri wahenania ukahenania no kamenya na kaundu kau ni maheni na gatina menyekana. Kaundu kau ni ka maheni ni mundu ndahenia na ndanamenya, ni mami witu ndahenia na ndanamenya. Bwana asifiwe sana. Ni ati uri wahenania ukamenya na ni henaneti no muthe ni hindi ya kumbura andu a Ngai. Uguo ni wega umbure uge ni henaneti. Lucinda mayo ni ati uri wahenania no rahenania na ati maritie maheni na tunua twao. Uguo ni waritie maheni na kanua gaku. Na maheni ni wona maratarwo gatagati-ini ati kandu aria 144 matire mahenania. Uguo ni undu muritu muno uhoro wa maheni. Bwana asifiwe sana. Tutanaingira haha uhoro wa kaugu, tondu kaugu ni tugutaukwo. Ugu maheni woje ti mwandike no ni tukumutua mugendi wa 4 kana mugendi wa 5 o uria roho wa Ngai ekuga. Josephine Wabiero igate ni henanitie maita maingi. Forgive me God. Eni riu no na riu Josephine Wabiero ni ambia kumbura. Andu ni mahenanitie maita maingi. Niga na mari mahenania na insurance ati ni warwara. Ni moroiga make ni maingi mari anahenania no ni akiherire. Andu ayo thirona haha tuturite nao na ni andu turaruta wira hamwe nao. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ni njui twanoiga mahoya ma toba na tuguthio na mbere na kuga to tutitigite waganu, tutitigite mehia. Turahoya Ngai atuteithie na atuohere. Maheni matingitarika maria ndanahenania. Nima. Bwana asifiwe sana. Ni makwa matingitarika. Wambo Alex gaidekera tu ma tahenirie mundu. My husband ni akuire na ako life. No igwa tu maundu tu, ni tu maundu very sensitive. Gukwithia mundu. Na ni oi. Gukwithia mundu already ni umuragite, utaragwo wi muragani. Uguo fatie kunyona thutha wa hema. Na nituroigire thutha wa hema tutigane nayo. Nituraririe uguo turoiga ritu tiriuga twi thutha wa hema tuingire thiini wa hema tondu hema ni wera uka guthaitirwo
ni ukunyona thutha wa githomo umuthi kana rucio. Bwana asifiwe sana. Niga na mari mahenania na insurance aria marihagirwo thibitari ni kambuni makahenania makoigaga kuria kimahenanagia ni arwaru magathie na makahe ndagitari 2,000 makandikirwo sick off ya thikũ 4 kana 5 agathie date kuria gukienda gugithie atari wira. Ni kuri mahenanagia na rithiti kambuni-ini aria macokagirio mbeca cia taxi. Ni kuri mahenanagia mbeca iria mahuthira thibitari magetha marithiti magatwara nigetha macokerio mbeca. Robert Mathenge aroiga atiriri tigucererwo ni wira na kurio ni nda na mangi maingi but ndi mukenu ni kurekerwo ni Mwathani. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mama Gidani ni Muthoni aroiga atiriri tacoka cokia thi mundu gwitwo DJ nyambiririe guthoma haria. Hau he mundu gwitwo he Stanley Monye maita maingi muno. Cecilia Mutura koiga God forgive me sin of maheni to ni maingi oi matingitarika ni maingi. Janet Bogo maheni mathimu Ngai njiguira tha na ndoyo the uririkane ni ahonoku ni akihunjio giki kia Hanania sawa sawa Mwathani arogocwo ndo Ngai. Benedita Ndego matingitarika Ngai ndekera. Luce Wanjiru maheni makwa ni maingi maria ndanahenania na no ndirahenania Ngai njiguira tha na ndigithukanie na roho ucio mungu. Yes, nona we ndungiingira iguru korwo we andu-ini ya 144. Mambo akoiga Josephine Wambui akoiga amen. Ngai ndekera tu Ngai ndaguthaitha. Robert Mathenge niwe roiga gucererwo ni wira na kurio ni nda na mangi maingi but ndi mukenu ni kurekerwo ni Mwathani. Ngai witũ ni ndakwira ni Ngai witũ iguagira tha andũ a Ngai. Magdalene Muthoni Ngai wakwa ni mehia makwa manene ma Muthoni ni mona ni maingi ario kuria ruguru ruria. Bwana asifiwe sana. Ni manie henanagia muno ona umuthi Jennifer na uhenanagia Jennifer Gathoni. Julia Jero kwanza kuhenania na thimu woi Ngai ndekera na kuhenania na mamu ni murwaru. Uyu nake ni oka muno. Bwana asifiwe sana. Sarah Musai mercy on me Lord of the times have lied. Amen. Salome Nyabula mimi nimedanganya mara mingi. God forgive me. Ni ndanandikirwo receipt cia maheni oni uguru macio ni maundu maria ni rima ni maheni ma kwihonia maheni ma gwitongia na maheni ma gwitongia ni mogwendaga kwaria hanini uhoro wa matama ma Janet Mbogo tondu ni maheni ma gwitongia. Maheni ma gwitongia marengagira mundu matuko na urikagiriria wi mukuru uritaite utari nginya pension wi muthini gukonanagio na ndamuthomithitio horo cio gukonanagio ni wona uria ari professor alafu agikate ati ari professor githi ndunaga ona muthuri mukuru ona atari iratu uria aragia githungu kiega githi nduthikagiririo kaigua ona gitia sai mukawaini aguthukaga na githungu no ni athinire ari na indo ciari na guku ni maheni maya nikio ngwendaga munjira mundu wahenanitie na rithiti. Bwana asifiwe sana tondu ni maheni ma gwitongia na ni maheni ma gutunya mundu kindu giake na ni twaritie muno uhoro wa gutunya na indo mbeca kwanja ni ugwati ndukanahenie mundu nigetha mutunye mbeca ciake ona kambuni-ini ndukanahenanie nigetha utunyane mbeca tondu urigagiriria uru. Gwiciria kwanyu gicagi ni kuri ng'ano ciariri ati uri ari mwalimu ari headmaster alafu agika atia miaka iyo yothe arutire wira ndakite nginya kanyumba ni ahenanagia na rithiti.
nĩ ahenanagia akaiya mbeca cia kambuni cigĩraga ciaku nginya cia retire. Bwana asifiwe sana. Lois Damayo akibishop niĩ ndahenanirie nginya na gĩbandĩ ngĩoya na gĩa tata witũ etagwo Damayo na maheni make maingĩ Ngai njohera ma kĩbandĩ namo mabataranagia deliverance document, any document wanoya na njĩra ya maheni ĩbataranagia deliverance, na kĩbandĩ nĩ gĩkaga deliverance ariũ na rĩre witũ. Ona nĩ nyita rĩtheka deliverance na kĩbandĩ. Nĩ kũrĩ andũ twanahoera ibandĩ ciao na ngahoera kĩbandĩ kĩa mũndũ kona mũndũ agĩkĩrega. No ũcio nĩ ũrutani ũngĩ ũkũbatara maũndũ mega mũno. Wateremina roiga atĩrĩrĩ no ndĩrandĩka njũke. Rĩu ũcio nĩ mũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Ndarire mbeca cia my father ngĩmũhenia nĩ ndĩratunyirwo nĩ mĩkora ngĩinũka. Naya umenye haha ũndũ ũrĩa Ngai arangenia nĩguo. Maya nĩ maciarĩndĩ ma kanitha, machairman ma kanitha na maturesara aya na maya nĩ makwaya master. No Ngai nĩ atũgarũrĩte ariũ na arĩa ithe tũndũkae kũriganĩrwo. Tũtirari ũguo atĩ nĩ tondũ nĩ kũririkana na tũrĩ ũrutani-inĩ wa kiugo gĩkĩ gĩa kũgũrĩrio 14. Mwathani arogocwo tuone kana nĩ tũgũkinya igũrũ tondũ ka igũrũ nĩ ikunderu reke ndĩmwĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũkinyĩte ha. Nĩguo tarĩu haha Lois Damayo ona niĩ ndĩkĩrĩ ho. Niĩ gĩthiri ũrona haha wa Nding'ũri akibishop nĩ ndahenanirie nginya na kĩbandĩ. Ona nĩ ndahenanirie nginya na kĩbandĩ. Bwana asifiwe sana. Na kĩbandĩ gĩakwa ndiririkanaga date ya gũciarwo ĩrĩa ĩ kĩbandĩ-inĩ tondũ tio. Thiaga kũrio date of birth ngariga nĩ tũrĩte riganĩire ũira wa ma. Ona ũmũthĩ ũyũ na ndĩ akibishop mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri. Ngai ũtũtũragia. Njũragio date of birth ona ndagĩka-inĩ ĩno ũngĩnjũria date of birth nĩ ngũrora no ngiuma hau ngariganĩrwo tondũ date yakwa ya gũciarwo nĩ 10/10. Bwana asifiwe sana. No ndoyaga ũguo nĩgetha thiĩ ngoywo Kenya Army na ndoithagio nĩ my cousin na nĩ ndoirwo mĩeri mĩigana na we ndũkaende kũmenya ũrĩa gwathire we. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũria Charity rĩrĩa mũkomiti nake. Niĩ nĩ ndarĩ kamũtugo kau ga kũhenania nĩ ndarwara onaniĩ ngagwana ndiũ kũrĩa mũhũyũ woimaga. Ona kũu gwakĩrĩa noguo ndekire ngĩthogothania ngĩtigĩra ndacokio na gũkũ. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ tũtiriega na tũciarĩirwo mehia-inĩ na nĩkuo tũkũrĩire waganu-inĩ. Ciana ũrĩa ciana cigana tũciarĩte na gũkũ nja nĩ ciana cigana tũtete na gũkũ nja. Rĩu ũcio nĩ ũndũ wa gũkũmakia. Githĩ ti gũthambio thambĩtio na ũgatherio no kamũrwo nĩ thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Na athuri nĩ ndĩmwĩraga mũtigate ciana cianyu. Ona korwo mũtumia ndenda kuona mwana mwĩte mwana nĩ waku. Na ndũgetikĩre gwathwo ũtakinyĩtie mĩaka 80. Ũgetikĩra gwathwo wakinyia mĩaka 80 wĩ mũthuri no rĩu wĩna hinya tarĩ 50s. Etha tũcũgũna twaku na kũu tũ Francis twaku na kũu ũgatwĩra rĩu maũndũ maya ngĩikare niĩ ndiamenyaga no nĩ ndahonokire. Mwathani arogocwo. Ona we tũrĩa watigire kwanyu ũgĩthiĩ kũhika kũngĩ tũgĩre wĩre mũthuri ũcio na niĩ harĩ ũndũ ndariganĩirwo nĩ gũkwĩra mũndũ wakwa na nĩ kũhonoka ndĩrahonokire na rĩu honokete. Nona mwanake ũrĩa ũnjeragĩra gũkũ atĩ nĩ my brother. Nĩ my son. Nĩwe mũkũrũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ wenda gũthera ruta nguo wĩthambe. Ngĩhenania namba date ya kĩbandĩ na ndakwĩra ĩngiaga ona ũmũthĩ ndiririkanaga date ciakwa cia gũciarwo tondũ rĩu ndahota gũthiĩ kũheana 10/10 nawe ũkĩrora tiguo. Rĩu bocagwo kũmwĩra na nĩwe maũndũ nĩwe mĩaka nĩ thire ũrĩa tũkiuga nĩwe mĩaka nĩ thire maũndũ maya ona namba cia kĩbandĩ twendaga tũkaruta tũkarora ndikae kũhĩtithania na hĩndĩ ĩyo nĩ ũramenya ndũririkanaga date yaku ya gũciarwo.
Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũtũhonoketie, nĩ Ngai ũtũthurĩte na agatwamũra ariũ na arĩ ithe witũ, na korwo nĩ tuonire andũ a gũtũriĩra ũnyinyi-inĩ witũ, ngero ingĩ twagerire tũtingĩagerire, mahu twarutĩte tũtingĩarutire, ciana tuoragire tũtingĩoragire, kana tiguo andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Umenye ta rĩu nda yaku ya mbere kũruta warutire kahĩĩ, no tũraga wethaga kahĩĩ ũkaga, waririkana mawagaikirie kĩara-inĩ kĩrĩkũ na gĩticokagia, ũkaigua thĩna mũingĩ mũno ngoro. Angĩ matũraga maragĩrio nĩ ciana iria moragire tondũ marutire nda ĩrĩa mĩeri 8 kana 9 nĩgetha mahote gũthoma, kana angĩ nĩgetha meke ũhiki wa kanitha, na angĩ marutithagia nda nĩ aciari ao nĩgetha matigacambithie aciari ao tondũ nĩ andũ a kanitha harĩa mbere. Maũndũ macio mothe nĩmo tũhĩtũkĩire thĩinĩ wamo. Tũhenetie tũkahenia nginya mĩrĩ ĩno itũ, ũkahenia mwĩrĩ waku ũkawĩra wĩ mũirĩtu na wĩ mũtumia mũkũrũ. Uhenetie mwĩrĩ ũyũ waku ũkaũhenia biũ atĩ ũrĩ mwanake ndwĩtĩtwo guka, na wetirwo guka tene tondũ irigithathi rĩaku nĩ rĩahikanirie na ndũĩ kũrĩa rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũgũcokanĩria twana tuitũ, nĩ mũigua andũ a Ngai a Danieli Muciri, twana tũu tũcokanĩrĩrio na mũtumia ahana ta ekũrehe thĩna ũkamwĩra ĩ karĩ gakwa na hĩndĩ ĩyo ndiahonokete. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩkuo andũ magerete. Ndũgetue special ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa Ngai wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ndũgetue thingi, tondũ rĩrĩ ũragĩtua thingi na nginya nawe wahikire na ciana, ũragĩtua thingi na nginya nawe nĩ kuoherwo woheirwo. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti Ngai ũtũthambĩtie tũgathera, kaĩ ũreciria tũtiarĩaga cu? Githĩ ndiakwĩra ta rĩu niĩ nginya na ndagĩka-inĩ ĩno ngĩnjũria ndĩtiakwa ya gũciarwo nyambaga kũrora Bibilia, angĩkorwo nĩ handũ tikĩrĩkanĩro ndamenyeire kũrora Bibilia, ndoraga kĩbandĩ. No inyuĩ nĩ ndamũthereirie na ngĩmwĩra ndĩti yakwa ya gũciarwo nĩ 10:10. Rĩu tũrorete birthday ya Archbishop ĩrorete gũkinya. Ũcoke Mwathani arogocwo, ũmũria aciarirwo rĩ, ũkĩihũria document, no arorire kĩbandĩ. Rĩu twĩ haha na Rũicinda Maiyũ ũgagĩũka atĩ ũgĩũka ũgagĩũka ũnyone nĩgetha ngwĩre ũrĩa ndekire. Bwana asifiwe sana. Nake wa Teremina rĩ, ithe ndwakĩona make nĩ kwandĩka arandĩka nĩgetha oke. Wanjirũ wa Njahe ndarĩire mbeca cia my father ngĩmũhenia, nĩ ndĩratunyirwo haha andũ aingĩ meho, na tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, ngũhe thiri ĩmwe na ndinakwĩra ũgagĩke ũguo. Mbeca cia baba wanyu atangĩkũruma ndũngĩrumĩka. Mbeca cia mamu wanyu atangĩkũruma ndũngĩrumĩka, nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Na ndimũhĩngĩcaga na niĩ ndimũikagia irima. No ũrorĩa ciake akũrume nĩ warumĩka direct. No aroiga ici no ciana ciakwa, nĩ mwana wakwa warĩa. Ona tiga nĩ haha kũhenania ũkoiga nĩ mĩkora, korwo wathirio kĩma niĩ baba nĩ ndĩire mbeca ici kung fu, he tũthiti twetagwo kung fu twendagio tũtano ndururu, kana twetagwo atĩa, he tũngĩ twetagwo kung fu, he tũngĩ twetagwo nĩ ũgũtũririkana we. Bwana asifiwe sana. Korwo wathirio kĩario ũhoro wa ma no nĩ ũrĩte mbeca, ũngĩakunyirwo na wĩrwo mũndũ ndarĩaga ũturĩinwo. Bwana asifiwe sana. Na haha umenye hena gĩcunjĩ gĩa gũtarĩria Get Priscilla koiga atĩ Lord forgive me kwaria maheni. Bwana asifiwe sana. Gilles Murata tiga kuga oi maheni nĩ maingĩ Ngai ndekera. Guonete toroiga atĩ nĩ maingĩ kũrĩ andũ aya, nĩ ndakĩigua nawe no wahoya mũrekera. Rachel Allen, na ndirĩgĩte gũkwĩna Rachel Allen, niĩ akaenanagia o mũthenya. Na nĩwona nĩ kaũndũ kanini mũno, no nĩ kaindikĩtĩtwo thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai atĩ andũ aya maradescribe atĩ matirĩ maria na maheni tũnua-inĩ twao. Bwana asifiwe sana. Danieli Muciri akoiga thengiũ Ngai nĩ kũnjohera mehia ma maheni. Bwana taika ikũrũka ta baba ta hau tũrore kana harĩ ũngĩ
wina undu ungitukenia. Grace Njuguna aroiga atiriri, makwa ni ngaita thi ndinanyita wega ndina kate no ni gugitaguko with the time. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tukinyĩte ha Nelson aroiga ma nĩ ingira elite no nducereirwo mũno. Jane na Neyo nĩ maingĩ njiguĩra tha Ngai ũcio nĩ Jane na Neyo nĩ mũmathai witũ wa Kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Jeffrey mwakoiga makwa nĩ maingĩ Ngai ndekera. Lea mwaura tareke nyone. When in secondary aduta ninyeta guthikiriria ngano ciao. When in secondary school I lied to my mom. Nimefukuzwa juu ya viatu ili ninunuliwe kama za wale wengine. Na vile tulikuwa maskini. May God forgive me for other lies. Yes. Niwe ona rĩngĩ nĩ gwĩkora mekorire mahenanĩtie na mahenetio. Bwana asifiwe sana. Wanjikũ wa Chege aroiga atiriri, woi yangu ilikuwa profession juu ya kazi yetu ya sales kufake receipt sana lakini tukasikwa na director but akatusamehe. Naona rĩu ũhoro ũcio wa receipt rĩu ũyũ nĩguo ũninaga ũkũrũ waku. Ĩno niwe ninaga pension yaku. Maica ma mbeca, maheni ma mbeca ni ũgwati. Bwana asifiwe sana. No menye mahotithagia Israeli. Taruta wicirie horo mundu tohoro wa mundu wetagwo Akani wa Karemi aire kabuti ka mundu wetagwo Ikama. Na mandiko maiga ati kabuti kau ri gatunitwo na mutumire wa Kihimbirania uguo kari ka bururi utari wao. Na undu ucio kihotithia Israeli bara kaundu kanini muno. Kauici kau no tutikiri horo-ini wa uici. Nake nona ni sales uguo ni iyete na rithiti. Stanley Monyi, mimi nilifake receipt za materials. Riu kuu nikuo ndirenda muno. Ni tondu wa age iria turi thiini wayo, ni turabatara kumenyerera pension yitu. Twi kiugo-ini kia Ngai. Tondu iriagwo guku rithiti-ini ciwehagiririo maundu maritu muno. Ari na rithe witu. Ngai ndendete maheni. Na Ngai ndendete mundu uratunya na mbeca. Ona aria mana gutunya mbeca cia ploti. Remember, riu ni hindi mekwambiriria gucaba na kuriha. Ploti maguta. Monica Wothaya, ni Archbishop Dana henia my boss. Ati nilipata accident juu siku anataka kaurudi kazi that time. God forgive me. Archbishop, ni ndongereire miaka ya ID. Niguo jethe wira, macio ni mahitia. Niguo ni modeli to wetu thekerere tuwe no maku ningionire haria mari na maku ningioi maingi. Bwana asifiwe sana. Uguo ndugatuthekerere muno. Hallelujah. Nituthiete wega ari na rithe witu. Aro ni kugatia nie madahenanirie na certificate fake na ngiandikwo wira na ndathia thibitari ngariha na ndiri murwaru ngandikirwo marua. Uhoro wa kufuji certificates iyo iko. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa kufuji certificate iyo ikuo. Hari andu aingi muno akirathi giakwa ona ni ndana fuji ga certificate we no ndukorie ni kariku. Mwathani arogocwo kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Oh yeah. Ayaya. Andu aingi ni mekite maria njikite haha. Maria njikite ni maingi. Ni Ngai gutuiguirira tha na ndukanorote mundu. We mufarisai ndukanorote mwitia bia cia igoti. We mwitia bia cia igoti ndukanorote mufarisai. Bwana asifiwe sana. Teresa Musume, Ngai ni mwega. Tutire ni tuwe Teresa twire atiriri ni ndoigire ona nona. To ni ihinda ria kumbura. God forgive me. Ati ora gite ginya na netie mamake boss. Riu ucio ni uragani. Riu nario ni ucio naguo ni uhoro ungi. Bwana asifiwe sana. Na ni uhoro murito muno. Ketri di Pirisira
no ukinyie uhoro ucio hau. Yes, riu ri turarora maundu maya nigetha tuimenye tutaukwo nigetha tukiingira uhoro-ini thiini wa 144 ni gukorwo ugitaukwo niki Ngai athurite, niki Jesu Kristo muru wa Ngai athurite, ni irithia ririku riri Jesu ambire gukinyia mari maciaro ma mbere uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Sara wajaroiga maheni ni makuru muno mambirie mugunda wa Edeni. Egurire ni makuru maya ni makuru. Saitani akihenia Eve. Ni wega Mwathani Jesu ni gututhambia na thakame yaku aturume uriri niguo biu. Ngai witu ni mwihokeku. Lechale ni roiga ni gukira uguo thigitarika bishop. Yes, Bwana asifiwe sana. Melodirango na Naomi Wambui ndamuona. Bill Kimawira ni ndatuire njugaga ndigire githeri ati magego ni maraigua ru Ngai njohera. Na ni uyu ni bati ni kuhoya muno ukuru-ini waku ndukanage magego wakimathethire. Bwana asifiwe sana. Susan Kahege Ngai akurathime. Milka Magere God bless you. Na ni ndirahurire John Kahege irathimo na ndananja ndakumenya uria atari ndi mumisite muno. Jeff Liam Bishop, I lied at my son was sick so that nitolewe birth certificate haraka so that I add on my tuni tu maheni tu certificate yona tu I mean tu receipt. Haya nitoiguanira uhoro wa maheni na nitwanyitanira uhoro wa maheni uria matariĩ na uria mahana. Tareke tuke hanini tu uhoro wa kaugu banathie kuiga atiriri mundu uyu ni ari wonje ni ari ugu wa muthemba fulani weri ni wikaine wonje waku ni wikaine ugu waku tuku deal na maugo maitu atia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke twambe tuheo rwimbo hanini ngithomaga message ici na nijui Ngai witu no mwega. Tareke ndirorere no ya Naomi Wambui my fake birthday is 1010. Hey, when twakihana na yakwa original ni 1010 na niyo celebrate ga birthday iwe ngeka ya 0209 ti yakwa ona dini wega. Grace Juguna ndahenanirie na certificate nigetha njitikirio gwika kothi iria ndendaga. Naomi Siko Archbishop, what about a child who steals from the parent? Anachukua simu ya mzazi, anajitumia more than 40k but lies hajapika. Uyu mwana wenda kuhoerwo muno. Eda kuhoerwo muno na ndukamurume. Milidlago, I used to work for Maria Biscuits. Stole most of the fairly free samples and took it home. Inake miri nikio ukoragwo weruhiti ugu ni kuria mithigwiti ya Maria Biscuits ile kuria industry kana eko Margaret Gatua ndahenanirie resort sister the 7 gifuta tondu Max ciari ucio ni guaturo. Aya Lusemwangi ndanyihirie miaka ngioya kibande na miaka ya my brother ndanyihirie na iri na ndanyihirie na ngana mieri anga wikonu mwakiona twikomwe no nderwo ni ngetri Priscilla ni ndirabatara mahoya na tondu ni muhoyagira andu a Ngai nikio ndimwira mukihoera mukahoyaga Ngai anjohere mawihie na mawaganu makwa tondu ni maingi methahia ni maingi. Bwana asifiwe sana. Na ndiro na Agnes Kimani agada henanitie this time loud nderigite kuhenani. Agnes Kimani ndirigite kuhenani handu na guticha ndirigite kuhenani nenyenda kumuigua mukiaria. Reke twambe tuheo rwimbo nigetha tuingire thiini wa raini iyo ya gatano tuigue uhoro wa kaugu tumenye kaugu niki ugu uyu ni uriku mundu akoragwo naguo na ugu uyu uri Ngai ndarawenda na ugu ri umaga ku kihumo kia ugu niki. No nyende tukirikirie rwimbo ruru ukorwo ugicokera no giciria ugu umaga ku na ugu niki na warega gwitikirwo iguru niki. Bwana asifiwe sana. Ketoheo rwimbo o rurio ritwikirira DJ nigetha tuthi na mbere.
Momori wana momorera wana raganeria ithogori na irema Ngai momori wana momorera
wanaraganĩria ithũngũri na irĩma, Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo tũmwĩtaga atĩ Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo atariĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television, ona mũtũrũmĩrĩri we Theophila online member, Ngai akũrathime. Na we Theophilo television member, Ngai akũrathime. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ndaria wega wa Ngai na ũtũmi wa Ngai ũkũigane. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri, na makĩria mauguo nĩ honokete na ngakũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Amu nĩ aranjĩra nĩ mũtheru, koguo nani nĩ batiĩ gũikara ndĩ mũtheru. Ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire, ngĩarutanĩria njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6, ndĩti icio ciandĩkwo, mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ, kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri ũcio 6 mweri wa 10, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri ũcio 6, tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ, na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. Weu harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire, nani harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩa wathomaga tene, kũrĩa warĩ tene, na kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ. Igongona icio nĩ ikeraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kuma waganu, nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kuma matagĩrĩire. Igakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera, ti kũherithio atĩ, ihinda rĩa kũhera na kumbũra, na tũkĩrĩa kĩgongona rĩkĩo Jesu Kristo. Tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ kĩgongona, na tũnyue thakame ya Jesu Kristo, nayo thakame ĩyo no kĩgongona, tondũ nĩ Jesu Kristo. Tũgakorwo twĩna igongona rĩrĩ rĩa gũtũtigithũkania mĩario yarĩtio mĩũru nĩ igongona iria twathomaga. Atungatĩri arĩa marĩ aitũ rĩngĩ kũrĩ amwe marĩtie mĩario ĩtarĩ mĩega ĩgatũkinyĩrĩra, nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria mĩario yothe na gwĩtigithũkania. Rĩgakorwo igongona rĩa gwĩtigithũkania makanitha marĩa twathomaga. Amwe mohetwo itambaya, amwe mahetwo nguo kanitha-inĩ cikarutĩrwo magongona. Nĩ tũgakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna ihoya, nĩkĩo rĩretwo nĩ ũngano mwamũre wa Bathaka. Na Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga na kuoya mangĩ merũ. Rĩu tũtige igongona icio ciothe kũrĩa twarĩ, tũtige maũndũ marĩa mothe twĩkire, twambĩrĩrie gwĩka maũndũ mangĩ merũ. Rĩu tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ arĩa mohetwo nĩ ndini, marũmagĩrĩra ndini, nĩ mĩtaratara, nĩ maũndũ ma ndini, nĩ maũndũ marĩa mekagwo ndini-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrekia mĩtaratara, kũrekia ũndini, kũrekia maũndũ mothe, tondũ andũ aingĩ mathikagĩra kanitha makaga gwathĩkĩra Ngai. Kũrekia mawatho mothe ma kanitha, tũnyite Jesu Kristo arĩkĩo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Koguo Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga tuoe mangĩ merũ, tondũ mũndũ ũroya thakame ya Jesu Kristo kũmenyua, oe mwĩrĩ wa Jesu Kristo waũrĩ, nĩ gũtiga atigĩte drinks iria ingĩ ciothe, agatiga kũrĩa indo iria ingĩ ciothe itagĩrĩire, arĩe Jesu Kristo na anyue Jesu Kristo. Koguo rĩgakorwo igongona rĩa kũmomora ciugo ciothe ciarĩtio njũru ciriera-inĩ, tondũ tũrathomirie ũhoro wa ciana cia Eli, na tũrona wega kĩgongona kĩratũtarĩria thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 3. Kĩgongona kĩratwĩra wega atĩ Ngai erire Samueli, Ngai egũtũra herithagia nyũmba ya Eli nĩ tondũ wa Eli kwaga kũmwarĩrĩria kũrĩ ciana ciake, na ciana ciake gwĩka mawaganu, Eli akĩrega kũmagiria. Koguo ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtigithũkania na waganu wothe twekire kĩgongona-inĩ. Kiugo kĩratwĩririe atĩ ciana icio cia Eli ciĩrehereire waganu,
ithuĩ nĩ tũrerehagĩrĩra waganu nĩ kũrĩa twathomaga, no rĩu nĩ tũmenyete ma nĩgetha tũrute ũkombo-inĩ. Koguo gũtiramakania nĩ maũndũ maigana marĩtio kũrĩa wathomaga, nĩ maũndũ maigana wĩrĩtwo kũrĩa wathomaga, nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania, tondũ ithuĩ tũretha Jesũ, tũrenda Ngai, tũrenda kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma gĩthamake thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ciana citũ. Koguo nĩ ũgoka mũthenya ũcio wa ũngano mwamũre Friday ĩyo ya mweri 6 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongoma Rũrũi, kwambia thaa 2 cia rũcinĩ nĩguo tũgakorwo na igongona rĩu. Ngai akũrathime, ndakũhitha na thakame ya Jesũ Kristo ũgĩũka, ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndahoya Ngai agũtongorie na agwĩke maũndũ mega. Kũu wathomaga mĩario ĩrĩa yarĩtio tũmĩagithie hinya, magongona marutĩtwo tũmagithie hinya, tondũ Matthew 18:18 ĩratwĩra nĩ tũhetwo hinya na wathani. Nĩ tũcemanie hĩndĩ ĩyo tũkĩarĩria igongona icio, ciugo icio cirĩera-inĩ, tũciharaganie ciothe, na kuma hau tuoe mangĩ merũ ma kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai akũrathime wĩ mũthuri, Ngai akũrathime wĩ mũtumia, Ngai akũrathime wĩ mwanake, Ngai akũrathime wĩ mũirĩtu, Ngai akũrathime wĩ kana ga kahĩ na kana ga kũirĩtu, ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina, ndathĩrĩria kĩrathimo. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ igongona rĩrĩ, ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo Friday ya mweri 6 mweri wa 10, ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Igongona rĩrĩ Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongoma Rũrũi, ndarĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Andũ aku magĩũka, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Hallelujah. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ
Kanani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Nĩ ndona maũndũ ũrĩa maikarĩte na ndakenio nĩ inyuĩ gwĩtĩkĩra kwaria. Nĩ ndona Agnes akiuga nĩ etire mũtumia ũngĩ mami. Hau ũbatiĩ kũhera. Bwana asifiwe sana. Tacokie message icio thutha nĩgetha tũingĩre ũhoro-inĩ wa kaũũ.
DJ wone andũ aya Ngai Lecha Segera maheni makwa nĩ maingĩ especially in my job tondũ wĩra wakwa is taking care of kids. Then both certificates za my daughter nĩ cia maheni. Ngai ndahoya kũrekerwo maheni mothe ndanahenania. Amen. Agnes Kimani aroiga atĩrĩrĩ, niĩ ndaingatirwo high school nĩ gũpam njuĩrĩ ngĩetha mũtumia Rũiri taũni anjokie cukuru agĩta tondũ terĩtwo ndaingatwo no ngwenjwo. Bwana asifiwe sana. Ici ingĩ ciothe nĩ tũgũthomete. Ndakĩona Godchild nĩoiga nĩ ahonokete rĩu biũ na Ngai amũrathime mũno ariũ na aarĩ ithe witũ. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 na nĩ ngwĩciria ta tũkũingĩra mĩtambo-inĩ ya Zoom no ti maũndũ ndiganĩirwo hanini. Nĩ ngũtũrora harĩa nyandĩkĩte nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Ona tũngĩremwo nĩ kũingĩra ũmũthĩ mũmenye mĩtambo ya Zoom ĩrĩ o kuo tondũ ndigũikara ndiganĩirwo mũno kidogo tu. Mũtwanga nĩ ũtharũkĩte hanini no Ngai no mwega tondũ rĩu mĩtambo yothe ĩ ready. Wakwa nĩguo gwĩka atĩ no nĩ tũgũkĩmenya nĩ atĩa. Ũguo tondũ nĩ ngoretwo ngiuga nĩ tũgũcoka Zoom-inĩ mũndekere ona ũmũthĩ but nĩ tũkũingĩra mũtikaigue mwĩna thĩna tondũ wĩra ũyũ nĩ Ngai wambĩrĩirie na tũtingĩthinĩkania wĩra Ngai ambĩrĩirie akawerekeria moko-inĩ ma ndungata-inĩ ĩmwe yake nĩ ũgwati mũnene mũno. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũka wega kwa hinya wa Mwathani na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia mũno na Ngai etũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 tũcokere rĩngĩ harĩa tũrambĩrĩirie ira. Ngĩcoka ngĩrora ngĩona atĩrĩ nĩ Gatũrũme arũngiĩ kĩrĩma gĩa Sayuni igũrũ ena andũ 144,000 mena rĩtwa rĩake. Andũ ayo menye mena rĩtwa rĩao, mena rĩtwa rĩa Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Andũ aya 144,000 mena rĩtwa rĩa Gatũrũme. Hau hapi ũnyite mũno na ndũkae kũrekia. Haya. Na rĩtwa rĩa ithe mandĩkĩtwo mathithi mao. Hau ũnyite mũno na ndũkae kũrekia. Nĩ ithe ũrĩkũ? Nĩ Jehova Jire. Na marĩtwa maya mandĩkĩtwo mathithi-inĩ mao. Haya, kamũraini ga kerĩ gakoiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩigua mũgambo ũthikĩrĩrie mũno mũrũ na mũrũ wa ithe witũ. Ngĩigua mũgambo woima igũrũ ta mũrurumo wa maaĩ maingĩ, ningĩ ta mũgambĩre wa ngwa nene. Nĩguo naguo mũgambo ũcio ndaiguire watariĩ ta wa ainia a inanda cia mũgeeto makĩinia inanda ciao. Bwana asifiwe sana. Kaitũ nĩ mwĩhokeku. Kamũraini ga gatatũ nao nĩ ta rwĩmbo rĩu ngwĩciria nĩ ũgũthiĩ ũgĩtaũkagwo kahora kahora. Nĩ ta rwĩmbo rwerũ mainaga me mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki na mbere ya ciũmbe iria 4 muoyo na athuri, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu. Haha nĩho ndĩrenda wambe ũnyite mũno. Hatirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũrĩkũ? Rwĩmbo rũu tiga acio 144,000 arĩa magũrĩtwo thĩ makamũranio nayo. Haya, andũ acio nĩ erĩkũ? Acio 144, andũ acio nĩ erĩkũ? Andũ aya rĩ nĩo tũtarĩirio wega haha na nĩkĩo tũkũgeragia kũrora ũhoro wa maheni no tũtinarora ũhoro wa kaũgũ kana kawonje. Bwana asifiwe sana. Mathaa no mega matigakũmakie.
Andũ acio nĩ arĩkũ? Atĩ acio nĩo arĩa matarĩ methukia na andũ anja. Bwana asifiwe sana. Na rĩu haha nĩho ngwenda twambe twĩkĩre full stop. Arĩa matarĩ methukia na andũ anja. Rĩhia rĩrĩ rĩa gwĩthũkia na mũndũ wanja kana na mũndũ mũrũme nĩ igana matarĩ mahĩtũkĩra thĩinĩ warĩo kuma hĩndĩ ya Jesu Kristo. Andũ makĩnyita mũtumia watharagia, magĩthiĩ makĩmwĩra ũyũ tũmũkorire agĩtharia, ũyũ tũmũkorire agĩtharia. Na watho wa Musa ugĩte mũndũ ta ũyũ anyitwo ahũrwo na mahiga nyuguto nginya akue. No Jesu okĩte kuohora kĩ? Okĩte kuohora ũgũ ũyũ, okĩte kuohora wonje ũyũ, tondũ ũtharia nĩ wonje na ũgũ, ũmaraya nĩ wonje na ũgũ, ũtaragwo kategori-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Kuna maathani 10 ma Ngai, ũhoro wa ndũkanaiye, ũhoro wa ndũkanacumĩkĩre nĩ wonje na ũgũ. Gũcumĩkĩra nĩ gũkaga gũkarehe njũragano na gũkarehe roho wa ũiru. Mwathani rogocwo. Na nĩkĩo wonaga ihinda rĩrĩ kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na kiuga na kuma ũhoti-inĩ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, maathani maya 10 ma Ngai tũtihotaga kũmahingia mothe. Nĩ tũrĩ wonje wamo, nĩ tũrĩ ũgũ wamo. Bwana asifiwe sana. Andũ aya matirĩ methahia na andũ anja. No we ndĩrenda tũrore maũndũ mothe na dimension ciothe. Ũngĩkorwo ndũrĩ wonwo na girlfriend na boyfriend tene, tiganĩrĩ ihiko cia rũme kwa rũme cia mborũrũkĩte na ihiko cia atumia na atumia cia mborũrũkĩte, ũhoro wa lesbianism na gayism na ũhoro wa kĩgongona kĩa masturbation wonekaga ta wĩ kĩũgũ. Mwanake wa ng'ania nĩ arakinyirie 40 na ndarĩ onwo na mũirĩtu handũ bara, wonekaga ta wĩ kĩonje kana ta wĩ kĩũgũ, wetagwo kĩũgũ. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana ningĩ nĩ kĩaritũha ariũ na ithe witũ. Mũirĩtu ũtorĩtio na nĩ mũthaka nĩ agĩkĩndaga njuĩrĩ wega nĩ oĩ kwĩhaka wairimũ haha na mwena ũyũ ũngĩ wa nja mwena ũyũ ũngĩ akehaka njeri mũtune na nĩ oĩ kwenja mbutu wega na ndarĩ orio na ndarĩ ono agĩtwarana na mũndũrũme handũ andũ mationaga ũthingu thĩinĩ wa mũndũrũme na andũ mationaga ũthingu thĩinĩ wa mũtumia. Maitho maku we monaga kĩ? Monaga ũgũ. Ũguo ũgũ ũrĩa ũraria ũhoro waguo, ũrĩa maitho monaga tiguo, ũrĩa meciragia tiguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, na nĩkĩo ndakwĩra tũgũthiĩ kahora tũtikwĩgũmĩra. Ta njĩra atĩrĩrĩ na ũnjĩre ma, mũirĩtu ũcio wa hau hanyu mwathomaga nake, mũkĩrĩkia nake, ndũrĩ wamuona na girlfriend, na boyfriend, mwanake ũcio ndũrĩ wamuona na girlfriend, na nĩ akinyirie mĩaka 58, aroretie ĩrĩa gũthe 60. Andũ moigaga nĩkĩ? Ũrĩa no ngenaka nĩ arĩ kawathe, nĩ arĩ kaũgũ ka mũthemba. Gĩkĩ nĩ kĩũgũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tumenye atĩrĩrĩ, kana kaũgũ gaka nĩko Ngai arona. Mwathani arogocwo. Tarĩu kwanyu mũciĩ kwanyu mũciĩ nĩ kũrĩ your brother ũtamenyekaga ũrĩa arenda, ugaga kĩu nĩ kĩũgũ. Nĩ kũrĩ your sister ũtamenyekaga ũrĩa arenda, kĩu nĩ kĩũgũ. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake kwanyu we ndũgĩaga ciana, we wĩna kana kamwe gakahĩ kana gakairĩtu, ũcio nake mũnyinyi kwanyu aciarĩte nginya irio ngĩaciarire.
na no igo cio ni aciara ndari na thina na araciara na arume o aria magiciaraga na matikurera na Ngai ateithia arume. Bwana asifiwe sana. Agakore na ciana mugwanja na atire wa ithe nongi ukoiga my sister ri nyonaga tari kawathe ni ari kaugo ka muthemba. Mwathani arogocwo. Ndenda gukuhingura maitho na njira cia mithemba yothe. Andu aya nao matagiaga ciana ri ni ndaguthomithirie ngikwira makoragwo mari mabuku ma Ngai. Likoragwo ri ibuku ria Ngai. Ndukanenyarare ni kwaga mwana, ndukanarire ni kwaga mwana. Ukoragwo wi ibuku ria Ngai. No maitho-ini ma andu ri marona ki? Bwana asifiwe sana. Marona kindu gĩa kũrumithanagia andũ nakĩo. No we ngoro yaku nĩ theru, meciria maku nĩ matheru, ndũrĩ wethahia na arũme, ndũrĩ wethahia na atumia. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩndĩ gĩa thĩ kĩrona wĩna kaũgũ, kĩrona wĩna kawonje, no ũguo tiguo igũrũ rĩrakuona. Igũrũ nĩ rĩrĩ andũ arĩo arĩa mapreservagwo nĩ tondũ wa ũira wa uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũkinyĩrĩrwo nĩ gwĩtwo thatarĩ, nĩ wĩragwo ta ona tũtitwamuona na mũndũrũme ona ũmwe kana tũkamuona na mũirĩtu ona ũmwe. Ucio nĩ ũgũ, ucio akĩrĩ ũrimũ. Kwanja andũ haha Kenya, ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Ũgũ wonekaga arĩ wonje thĩinĩ wa meciria-inĩ ma mũndũ, no ariũ na arĩ ithe witũ Ngai nĩatũteithie na atũhe kũmenya. Tondũ ũgũ ũrĩa ithuĩ tuorotaga igũrũ rĩwonaga ũndũ ũngĩ. Hĩndĩ ĩmwe nĩndathire kanitha-inĩ ũmwe ngĩkora andũ arĩa kũherethu arĩtie akoiga andũ acio makoragwo mahana matariĩta matarĩ akinyu, nĩ monekanaga. Ngĩkora nĩ athinĩkanio mũno gũkũ kwa maiko, ngĩkora mũndũ ũcio nĩ athinĩkanio mũno, na tondũ twakĩingĩraga kũu tũrĩ atongoria, agĩthinĩkanio mũno na agĩthenganio ihenya mũno mbere ya andũ. Nĩ ndaiguire ruo rwa ngoro thĩinĩ, ruo rwa thĩinĩ nginya ndathiginaga ndwara nĩ kũrakara, ndoragia ndĩrũgamare. Tondũ mũndũ ũyũ ũrona tena ũguo na ena wonje ena Ngai mũnene ona gũgũkĩra, tondũ ndarĩ ethahia na andũ anja, ndarĩ ethahia na arũme. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa ndaheirwo handũ ha kwaria ngĩta mũndũ ũcio wamũthinĩkanirie, tondũ nĩ kanda yarĩ ndaihu njirũ, amwĩrire ndĩrona gũkũ kwĩna ageni. Ngĩiguaga kotara nĩkĩ ũtareherera mabicobu wagĩte mĩtugo ũyũ. Nona andũ acio nake nakang'ethie akĩmũthekagia, no rĩrĩa agĩkanirio kĩũndũ nake nĩamenyire nĩ ekwo ũru, na niĩ ndamũkanĩirie o hau kanitha-inĩ ngĩmwĩra nĩ wahĩtia. Mũndũ ũyũ to gũkorwo nĩwe ũgatũma ithuĩ tũheo muoyo. Ũngĩaga gũtĩĩa mũndũ ũyũ ona Ngai ndũngĩhota kũmũtĩĩa. Ũngĩaga gũtĩĩa mũndũ ũcio wĩ kĩrathi gĩa thĩ mũno ona Ngai ũngĩkĩmwenda atĩa. Mwathani arogocwo. Tondũ maitho nĩ mahiũhaga gũtua cira ariũ na arĩa ithe witũ, na maitho ma mũndũ mekũraihu mũno muonere-inĩ wamo tondũ matingĩona ũrĩa Ngai onaga, matingĩtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai onaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũririkana ariũ na arĩa ithe witũ. Ũgũ nĩ wonagwo na ũkagwetwo, wonje nĩ wonagwo na ũkagwetwo, na wonje rĩngĩ no ũkorwo wĩna guoko gũtarĩ kwega kana kũgũrũ gũtarĩ kwega, ũkorwo nĩ ũrathua gũtuĩkaga kĩu nĩ kĩonje, ndarĩ kũgũrũ kwega.
no ugu ni ugukora mundu arugamite ugu na ni mugimane na thuti na tai no ena kaugu gatarataukika koimaga ku kaugu gaka. Bwana asifiwe sana. Kaundu gaka koimaga ha? Ni ugukora mundu ni mugima maundu mothe ni mega no ena wonje ena ugu wa waganu. Eno ndu atendaga kuona, ndendaga kuona arume, ndendaga kuona iritu, ndendaga kuona atumia, hena ugu wa muthemba. Ucio niguo iguru riraria uhoro waguo. Bwana asifiwe sana. Ni uri ugu we ati uthiete iruga-ini kwene no nginya uriinukia thani ya kuiya na wi muhonoku na ringi ukoragwo na gitambaya gia kanitha wanyu wa Theophilus haha. Bwana asifiwe sana. Tondu ni uri ugu wa uici, ni uri ugu wa waganu. Bwana asifiwe sana. Ungitwo iruga kana wi muthuri witwo thi ugathenje no nginya uriinukia nyama cia kuiya. Ni kuikaine ni uthinjaga wega muno, ni urutanagia nyama wega muno ria ciagirire ni kurutanio. Tiga ithuĩ turengaga ũguo cia mbucĩrĩ cia gĩtoero cia igongona ni urutanagia wega muno no kũrĩ o nyama ĩrĩaga ũkaigua andũ makiuga ng'ania nĩ mwega muno na arutanagia mbũri ĩyo wega, amirutanagia ũgĩkũyũ, amirutaga rũa wega, akabanga nyama wega no kũrĩ nyama ĩrĩaga, kũrĩ mara marĩaga me mũhuko kana gambuti-inĩ. Ucio ni ugu wa uici na kiria wina ugu wakio ni kindu gya guguconorithia. Bwana asifiwe sana. Ni ugu wa guguconorithia. Ugu uyu rekei tuweherere tondu nawe ni uri kawathe, ni uri kaugu gaku ga kurakara na kwaria uru ati ng'ania ri ni mundu munene muno no ni ari ugu wa kurumana, ni ari undu wa kurumana. Ekurugama mbere ya andu no nginya ariaririe andu na auru no nginya ariruma andu. Bwana asifiwe sana. Ndiika ni turatwarana na kana ni turanyitana. Haya, take tuthome kamuraini ga kana. Acio nio aria matari methukia na andu anja amu magurirwo makiamuranio na andu aria angi. Magurirwo na ki andu aya? Maguritwo na ki? Magurirwo makiamuranio na andu aria angi. Ni kuri andu agure makamuranio na andu aria angi ni tondu wa kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tathikiriria uigue uhoro wa mbeũ ya Ngai. Ugu na wonja wa kwĩigĩrĩra ndũgũkinyagia waganu-inĩ. Ni ũgũtigithũkanagia na waganu, ni ũgũtigithũkanagia na mehia, ukamenya ucio ni ugu na ni wonje wa kwĩigĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ati acio nio aria matari methukia na andu anja amu ni thingi. Nio marumagirira gaturume o kuria guothe athiaga. Nio marumagirira gaturume ka Ngai, gaturume keriri o kuria guothe mathiaga. Andu matari methahia na andu anja, andu matari methahia, andu matari ugu, andu matari wonje wa mehia, andu matari ugu wa rurimi. Tondu no ukore uthuritwo chiari ndi handu ugakoraga we wira waku ni kuruma atumia, ndui kwaria kipointi kiria ungerekereria na gia kunina andu. No ukore uthuritwo chairman handu no ni uri ugu wa rurimi. Maundu maku gitongorio kiandikaga ni mega muno no ugu wa rurimi, wonja wa rurimi winaguo. Ariu na riithe witu turetha andu aya ni ariku. Bwana asifiwe sana. Muthenya wa Jumatatu kana Tuesday, muthenya wa Tuesday Ngai witu atwitikiria na atuhe muthenya ungi wa gukorwo tugithoma kiugo kia Ngai. Thingi niki ni woria wega wa Njirũ wa Njahi. Bwana asifiwe sana. Ate amu ni thingi
thingi mundu ucio ni muthingu, ni mundu wiui, ni mundu wimenyete. Na thingi-ri ni menyagirira uthingu wayo. Ithuĩ ni kuoherwo tuohagirwo mehia maitu, tutitũrĩte twĩ thingi, ni guthambio tuthambĩtio na thakame ya gaturume, tondu airĩtu aingĩ ni maitangire ũirĩtu wao. Ũguo ũthingu ũrĩa andũ menaguo nginya no mũthĩ ni ũthingu wa contraceptives, ni ũthingu wa ndawa. Ũguo rĩu hatirĩ ũthingu, hatirĩ thingi. Anake ũthingu wao ni manangire, na mũirĩtu mũthingu na mwanake mũthingu nĩo maciaragira Jehova irigithathi rĩrĩa rĩo. Mwanake ũtarĩ waitanga wanake wake na kũu, na maũndũ macio mothe nĩ tũthomete. Mũirĩtu ũtarĩ waitanga ũirĩtu wake na kũu agekora nĩeka kĩhiko gĩtheru. Na tareke nguire ihiko nyingĩ ikoragwo arĩ ndurama, tondu kaingĩ na kaingĩ mũtumia ndakoragwo akĩerewa biũ nĩkĩ arenda, mũthuri ndakoragwo akĩerewa biũ nĩkĩ arenda. O ciĩtagwo pitiu nĩ mũndĩritũ nĩ ũkũnjĩra wamenyeire kuna wĩ mũhonoku we ni muna wĩ mũhonoku nĩ ũkũnjĩra. Angona nĩ nibatie kuga ndacimenyeire kuna ndĩ mũndũrũme. Sorry nimu. Bwana asifiwe sana. Kaitũ nĩ Ngai. Thingi ici nĩcio iratarĩrio ikerwo okorwo nĩ mwena wa arũme ndũrĩ wethahia na atumia, akorwo nĩ mwena wa atumia ndũrĩ wethahia na arũme. Na tũgũciona kũ thingi ici twoima haha thĩinĩ wa kũguũrĩrio? Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũteithia na tũhotanĩre. Andũ aingĩ nĩ gũthambio tũthambĩtio na thakame ya gatũrũme tũgathera. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ wekorire wĩ ciana iria wĩ nacio ti cia mũthuri ũcio wĩ nake. No waria na Ngai ũmũthĩ ũyũ nĩ akũiguaga na nĩ agũthikagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tondu niki? Tondu thakame ni yaitikire mutharaba iguru. Tariu Daudi tiga ni kwendwo ni Ngai, ndari thingi no biba ya Ngai yari iguru rike. Bwana asifiwe sana. Ngai tu ni mwihokeku, inyuĩ thekererai tu, ona nyuĩ no mũkũhĩtithania rũrĩmĩ mũrie ni mũkĩũria. Bwana asifiwe sana. Iyo niyo thingi. Mũirĩtu utatete ũirĩtu wake, mwanake utatete wanake wake. Ndakwĩrire arume maciarĩire mĩbira-inĩ, ciana nyingĩ ciĩ kĩoro cia arume. We nĩ ndonyitagio karuta nda. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga. Na Ngai ndendete ũhoro wa ũruti wa mahu. Ũguo rebu ĩrĩa tũrĩ nĩ gũthambio tũthambĩtio, na nĩkĩo thakame ĩno yaitĩkire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũtionire andũ a gũtũrĩithia kana andũ a gũtũrera matwĩre gwĩka ũũ nĩ ũru, gwĩka ũũ nĩ ũru. Twakorire nĩ tũciarĩte ciana nja ya ihiko kũndũ gũtagĩrĩire. Twakorire nĩ twaitanga wanake witũ tũgĩciara ciana tũiganaine nacio. Imundu. Bwana asifiwe sana. Wekorire nĩ wananga ũirĩtu waku na wahika kĩhiko kĩa mbere na gĩa kerĩ. No ndagĩka-inĩ ĩno rĩu twĩ nawe haha rĩ, wamenya marĩ mani ya gũkũrire ũkombo-inĩ, meno nĩ gũkũrĩte waganu-inĩ, meno nĩ gũkũrĩte mehia-inĩ, meno nĩ gũkũrĩte maũndũ-inĩ maingĩ mũno. No getĩkĩra mwĩrĩ ũyũ waganaga ũnyinyi-inĩ, mwĩrĩ ũyũ wekaga maũndũ me magigi, ũgetĩkĩra gũthambio na thakame ya Jesu Kristo. Na gũthambio ndũthambĩtio o igũrũ tu, haha ũnyite mũno kĩrĩa kĩratũma Ngai akwarĩrie na iroto na cioneki
ono tari mwega tondu uthambitio nginya na thiini ni thakame ya gaturume. Uhana thaburia tiga iria cia icagi-ini ikoragwo icurite iciathire kwa thaburia icio ikoragwo icurite na nja no konaga nginya na thiini guku gwiriruga ngima ina kundu kuiru na yathambio yagagagio maĩ ũguo ĩkaruga ngima. Nĩ kũrĩ thaburia ĩthambagio na nja na ĩgathambio na thĩiniĩ. Njigua mũtumia wakwa akiuga nĩ sugua sufuria atĩ thuguĩra thaburia icio ĩgathera na nja na thĩiniĩ. Waya ĩyo ĩtheragia thaburia ĩyo ĩmĩtheragia ĩgathera na ĩgacaini na ũkamĩrora ũguo ũkona thaburia ĩyo nĩ theru. Uguo niguo nawe ukumuthitwo na nja na na thiini nikio witikirikite muti-ini wa muoyo. Nikio uraririo ni Ngai na njira ya iroto na njira ya cioneki. Bwana asifiwe sana. Nikio uraririo ni Ngai na njira ya uge wake tondu ni uthambitio he thakame yaitikira mutharaba iguru ithambagia na igatheria netheragia na nja na na thiini. Ni tuiguanira andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nio marumagirira gaturume o kuria guothe athiaga. Gaturume ambata irima-ini akambata kirima-ini. Gaturume athie ngurunga agathie ngurunga. Bwana asifiwe sana. Gaturume athie meri-ini akaingira meri-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na mwike wega. Hau ni tukurikarikira hanini ha muthire wa gaturume. No tuguthie na mbere na guthoma tondu hena uhoro wiho wina gitaririo kinene. Na tugithiaga mbere tugicokaga thutha. Bwana asifiwe sana. Na makero atia acio nio magurirwo makiamuranio na andu aria angi matuike maciaro ma mbere ma kugetherwo Ngai ona gaturume. Ni wanyita maciaro ma mbere maria magetheirwo Ngai ona gaturume ni Roho Mutheru kugerera guoko-ini kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Gwiciria ni nwambiriria gutaukwo uhoro wa maciaro ma mbere maria mainukirio ni mainukitio. Maciaro ma mbere ni makinyitio guoko-ini kwa Ngai na mainukirio guoko-ini kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. No thikiririe muno haha no nyite. Mainukirio guoko-ini kwa Ngai hindi iriku. Taririkanai uhoro wa arutu eri magithie mao. Mari rugendo-ini matiataukagwo ni muriithi wa riithi. Matiataukagwo ni muthamaki wa thamaki. Na tondu marorete Jerusalemu gutungana nigetha giathi kia muthenya wa Pentecost gikinye thiini wa tumo igiri, Jesu break the bread. Aya matwaranite nake makihinguka maitho. Bwana asifiwe sana. Makimenya uyu oima tithero muru wa Ngai. Hindi rugendo rwa Emau andu acio matiamenyaga Jesu Kristo no maragia atia uhoro wa uria Jerusalemu kuonekete thiini uria makorete mugomo uria urari kuo wa munabii uroragagwo. Munabii ucio ni amakitie andu thi yothe. Mundu ucio wa Ngai ni amakitie thi yothe areitaga muru wa Ngai na ni matithero arari muru wa Ngai. Arambirwo hindi ya muthamaki Nero, arabo hindi ya Pontio Pilato, arabo hindi ya mundu gwitwo Herode, na arabo hindi ya Kaisari Augusto. Athamaki acio na hatire mundu uronekire wa kwaririria muru wa Ngai. Ona mundu uria wagerageririe hanini ni Pilato woimirirwo ni muka arotete akimwira menyogere mundu uyu ngero ni njariirio ni Ngai na kiroto. No ni tondu wa refo ya thamaki akinyerara kiroto kia muka. Ndukananyerare kioneki kia muka guo. Ndukananyerare kioneki kia mutumia mugi tondu tio thiogi.
Bwana asifiwe sana. Marĩ haha rĩamũrĩra-inĩ rĩa mũgate niho mahingũkire maitho. Bwana asifiwe sana. Jesu athiĩ athenga thĩinĩ wao makĩamũrwo rĩamũra rĩa Roho Mũtheru. Okorwo nĩ Petro akĩiga rũhiũ thĩ, moko magĩtherio. Akorwo nĩ Toma, ũhoro wa kwaga gwĩtĩkia ũgĩthengio. Andũ aya makĩnyitithanio marĩ body, marĩ kanitha wa Mwathani. Na manyitithanio marĩ kanitha wa Mwathani magĩtaranĩrio na mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli. No ũyũ ũgĩtuo mũhĩrĩga ũmwe wa kanitha wa ihinda rĩrĩa tũrĩ na matukũ marĩa tũrĩ, na andũ acio 12 nĩo makinyĩtie ndũmĩrĩri ya Ngai thĩ ĩno yothe, na nĩ marũthĩrĩirio kĩrĩa mahandire. Kana ithuĩ nĩ tũgwĩkobia, kana nĩ kũmunya tũkũmunya na tũte. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ũguo andũ aya matwaranire na Gatũrũme, ona nginya kanitha-inĩ makĩingĩra, ithaa rĩa kũhoya rĩa kinya, mathiaga makuĩte Jesu. Magakora kĩonje gĩkĩhoya thendi thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, na kĩonje gĩkaga gũconoka, gĩkamoria kĩũria kĩo, niĩ hoyaga mbeca. Niĩ ndingĩra kanitha kũhoya Ngai, njikaraga haha nja kũhoya mbeca, tondũ cionje nĩ ciendete mbeca kũrĩ Ngai. Ũmũthĩ ũyũ cionje cia mũthenya wa ũmũthĩ kũngĩtuĩka nĩ ikũhonia ihone, cingĩũka kaba itũũra cionje no iheagwo mbeca. Bwana asifiwe sana. Matingĩtĩkĩra kuonjoka, mangĩtĩkĩra gũikara marĩ onju. Ona famĩlĩ ciao matingĩtĩkĩra mũmahonie, tondũ nĩ marĩaga hau na makanyua hau na magathomithĩria ciana hau. Wonje ũngĩ nĩ biacara, na nĩkĩo ũrona nginya kuma kĩhumo. No aya magĩtwarana na Jesu, kũrĩa guothe Gatũrũme athiaga nĩ mathiaga, kũrĩa guothe mathiaga na Gatũrũme, tondũ gĩkĩ nĩ kĩama kĩaringĩkire nja ya kanitha. Kanitha wĩ hau na maingĩraga kanitha na ndahonaga, no tondũ Jesu nĩoka akuĩtwo nĩ arutwo ake, kĩonje gĩkĩamũkĩra kũhona. Ũguo ũhoro nĩkĩo ndakwĩra nĩ mwararie hanini, nĩ tũgwetha scripture cigana ũna nĩgetha tũnyite. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, atĩ o kũrĩa guothe athiaga, tondũ magũrirwo makĩamũranio na andũ arĩa angĩ. Arutwo matianyitanire na andũ okorwo ndũrĩ wamenya. Arutwo magũrirwo thakame baribari, hũthĩre kiugo kĩu, makĩamũranio na andũ arĩa angĩ. Na nĩkĩo Roho Mũtheru wa Ngai amakorire marĩ oiki Jerusalemu nyũmba igũrũ mũthenya wa Bendegothito wa kinya. Na kĩrĩa gĩatũmire mũthenya wa Bendegothito ũmakinyĩre, ũririkane nĩ last supper ĩrĩa marĩte, makĩrwo ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Makĩririkana nĩ twarĩ kĩrĩko, wona ũhoro wa horera na thamaki maturia na ũhoro wa Jesu wathiĩtwo kũriganĩra, nĩ tũgũcoka Jerusalemu ngwatanĩro. Mekũrĩa ngurumo-inĩ cia maĩ magĩtega ciũngũyũ, makĩririkanio nĩ the last supper, ĩkĩmaririkania, mũgate ũkĩmarurumũka, makĩrwo nĩ mwĩrĩtwo mũikage ũũ nĩgetha mũririkanage Mwathani. Magĩthiĩ gwĩka ũguo nĩgetha maririkanage Mwathani, makĩaũrwo roho wa guoya, tondũ Roho wa Ngai nĩoka igũrũ rĩao. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai witũ nĩ Ngai. Maũndũ maya githĩ to tũgĩthomete. Rĩu nĩkĩo ndakwĩra haha naho rĩ, ndũgakorwo na ihenya. Kũrĩ o point ũkũruta, ũkwandĩka, ũririkanage. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na nĩwaigua magũrirwo makĩamũranio na andũ arĩa angĩ. Na kĩ haha ũnyite mũno, matuĩke maciaro ma mbere ma kũgetherwo Ngai ona Gatũrũme. Nĩa magethirwo mbere nĩ Jesu Kristo. Nĩa mainũkirio marĩ irĩithia marĩ maciaro ma mbere nĩ Jesu Kristo. Nĩ megũtaranĩrio na mĩhĩrĩga ĩno ya Isiraeli ĩrĩa ĩtarĩtwo mũhĩrĩga wa Simeoni, andũ 12,000,
na nä ngorire andå tatano manyandä ire message icio na ndakena må no. Ngai amũrathime. Mũhĩrĩga wa Isakaru 12,000, nayo mĩhĩrĩga wa Tara yũkaga 144. Bwana asifiwe sana. Mĩhĩrĩga ĩyo wa mĩtara ta mĩandĩke hau yothe tondũ nĩ njũĩ nĩ mũmĩũĩ. Isakaru, Simeoni, Bwana asifiwe sana, yũkaga andũ 144. Bwana asifiwe sana. 12,000 Judah 12,000, Isakaru 12,000, Simeoni 12,000. Bwana asifiwe sana. Tuthomithĩtio maũndũ macio nĩ Reverend Rachel. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ ndĩramenya ti maũndũ mageni ndĩraria, nĩgetha tũcoke twethe namba ĩno. Hallelujah. Aya nĩ maciaro ma mbere ma wĩra wa Gatũrũme, na hau nĩho tũkwamba gũkinyia. Ngai amũrathime. Poleni sana tũtinahota kũingĩra Zoom, no nĩ ngũrora nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, tigakorwo nacio nĩ ihakirwo. Aya mahakĩire indo ciothe. Aya nĩ andũ ũru, no matiratũtica tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Wega, no tugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria, na Ngai ũrotũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndahoya ũthambie na ũtherie na thakame theru ya Gatũrũme, ndigane na mehia na mawaganu makwa, ndige kuna maathani maku ikũmihonokia, na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai honokia mũthuri ũyũ, honokia mũtumia ũyũ, honokia mwanake ũyũ, honokia mũirĩtu ũyũ, ona mwana mũnyinyi, mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Jehova, ndamatheria na ndamamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia nĩ ũkũmahotanĩra. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru nĩgetha mateithagie na marutage maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno mohonokio waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega, nĩ twaranĩria wega na nĩ twatwarana wega. Although wendi wakwa nĩ uma twambĩrĩrie Zoom, no Ngai arĩ ona mũbango mwega, na Ngai amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie. Na angĩkorwo wĩ hau nĩ ũkwenda kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, ndũkũrio nĩ mũndũ, namba citũ cia thimũ nĩ ikwandĩkwo hau, namba ya Reverend, namba yakwa, paybill number, account number cia kanitha, na thimũ ici ciĩ maũndũ. No ndũkae kũmaka na ndũkae gwĩtigĩra na ndũkae gũkua ngoro. Twathomire mũthenya wa Sunday thĩiniĩ wa ibuku rĩa Samueli kũrĩa njatha-inĩ, na tũgĩthoma tũkĩigua nĩ kũrĩ andũ arĩa Ngai athurire matirĩrĩire wĩra wa Ngai na njĩra nene mũno, na no nyende andũ mandirikanie twathomete arĩa macokereirwo ũhoro ũcio. Nĩ nyendaga kũmenya kana twĩ hamwe. Mwathani arogocwo. Na tũkĩigua mũrutĩre wa wĩra wa Ngai wa Daudi ũrĩa watariĩ, na ngĩra andũ moĩ rĩamũra rĩa Daudi akĩamũrwo nĩ Samueli na agĩitĩrĩrio maguta. No ngĩmera akinya itũũra rĩa Juda nĩ amũrirwo nĩ a Juda nĩgetha etĩkĩrĩke gũtuĩka mũthamaki wao wa kũmatha. Na rũgendo rũkĩritũha mũno, no nake nĩ eyũmĩrĩirie, na nĩ tũgũcokera ũhoro ũcio na njĩra nguhĩ ihinda rĩrĩa Ngai egũtwĩtĩkĩria, tondũ nakĩo nĩ kiugo kĩaneneheirie andũ mũno, nĩ kiugo kĩarũĩrĩire ngoro cia andũ mũno, ona niĩ ngĩgĩkĩra ngoro ĩno yakwa hinya. Mwathani arogocwo. Gĩthĩiniĩ wa ibuku rĩa Samueli 2, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũkũhe ihinda ũthome, na nĩ ũkũigua wega ũrĩa ũhoro wa Ngai ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo cianyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maruta manyu mothe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka cianyu,
gicunjĩ kĩanyu gĩa 10 ndaria kĩrathimo horo wa igũrũ rĩa first fruit. Ngai amũrathimĩre wĩra wa moko manyu. Mũtikae kũnoga kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na mũtikae kũnoga kũruta wĩra ũrĩa Ngai amũhete. Ngai amũtoranĩrie na Ngai amwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩtwerwo nĩ Wanjirũ wa Njahi nĩ 2 Samuel chapter 2 from verse 1. Uthome maandĩko macio wega. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩtũkũmacokera ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. God bless you. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. Thaburi 119 ikuga atiriri, gukena ri ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru, nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witũ ndakunenehia Ngai witũ nĩ ndagũthathaiya Ngai witũ nĩ ndakwambararia Ngai witũ nĩ ndakunenehia ũtugi-inĩ waku. Igongona rĩrĩ rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai ũtũũraga muoyo, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru. Musa agaire kĩrĩa arĩ nakĩo, thahabu na betha gũtiarĩ, hinya wa indo gũtiarĩ, no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra Jethero. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Mũtũmbi. Mazina mazuri mazina yote tũmũgoce hamwe. Twirute kiugo kia Ngai mũtũra muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte, ona atungatĩri. Nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuriguo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No Jethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. Na ũngĩkona mũtungatĩri ta ũcio ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na oho tũgae kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Nĩ ndekereirie kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, magĩtungata matigatungate na guoya, magĩtungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ng'enda citũ cia ũkinyanĩria na thĩinĩ wa TV yaku wendete Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka.